na gĩkeno kĩa Ngai. Jesu witũ akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega, na wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ ndatinda na thayũ, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda menyereirwo mũno nĩ Ngai witũ, na thayũ na gĩkeno iria cionekaga harĩ Ngai nĩ ndĩcionete ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No tũnyitanagĩra nawe mwena-inĩ wa fan page Mahoya na Bishop John Gĩthirĩ. No tũnyitanagĩra nawe mwena-inĩ wa YouTube. Kũu guothe tũkoragwo hamwe nawe tũkĩraha wega no nene wa Ngai witũ, ona tũkĩambararia Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ wa mawĩko make. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ na ũrĩa atũharĩrĩirie, na nĩ kũrĩ na ũrĩa athondekete igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Iwe nawe watinda atĩa kũrĩa watinda, na wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai? Wĩna thayũ wa Ngai? Wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Nĩ njũĩ kũiganĩra, kiugo kũiganĩra kĩheanagwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mataiganagĩra, ona ũngĩgeria gwĩka atĩa kũrĩ andũ mataiganagĩra. Na ũhonokio-inĩ nĩ ngũgeragia kũanalyze kiugo kũiganĩra, ndona nĩ ithaga rĩmwe rĩa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na tũtanathiĩ na mbere mũno, nĩ ngwenda tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩthagathage, tũingĩre mahoya-inĩ ithuothe o harĩa ũrĩ, nĩgetha twĩre Ngai atũhe kũiganĩra ũhonokio-inĩ wake, atũhe kũiganĩra kiugo-inĩ gĩake, na twĩre Ngai ambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa Jumatatũ, na akorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ, na akorwo agĩtũruta arĩ we Ngai witũ. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa wiki ĩyo ĩrathirire. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa wiki ĩno twambĩrĩria. Tũngĩaga kũmĩkomiti moko-inĩ ma Ngai, tũtingĩtongoria ithuĩ, na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota Ngai witũ atarĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo tũheo rwĩmbo nĩgetha ũkorwo wĩ mahoya-inĩ, na niĩ ngorwo ndĩ mahoya-inĩ, twĩre Ngai witũ atũhe kũiganĩra, na Ngai witũ atũtongorie kiumia-inĩ gĩkĩ, na akorwo arĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na maũndũ marĩa tũkũmwĩra Ngai ũyũ atũthikĩrĩrie, maũndũ marĩa tũkwaria nake Ngai ũyũ atwĩkĩre, na tũgĩe na gweterera, na tũgĩe na kũiganĩra. Ngai amũrathime. Karibuni sana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Iswarikia kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea oirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ, mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakobo wa Zebedi arengithirio mũtwe, na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra
mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwa na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Aritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona, akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩatũrwo nago. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũtingĩtoria ũtarĩ hamwe na ithuĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Ngai kĩgongona kĩama tũtingĩiganĩra ũtarekereirie Roho wa kũiganĩra thĩinĩ witũ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twahoya mahoya-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtongorio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũiguaga. Kũhũthio, kũnyarirwo, kũmenwo nĩ irio ciaku, iria Ngai kĩgongona kĩa macigagĩrĩrwo metha-inĩ ya andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We nĩwe ũtũmaga ngoga cia andũ aku igacĩre. We nĩwe ũtũmaga wĩra ũrĩa andũ aku mararuta ũkinyanĩre na ũgacĩre. No hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twakũhoya ũtũhe kũiganĩra, ona ũtũhe gũkirĩrĩria wega-inĩ waku. Twahoya ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkorwo ũrĩ Ngai witũ.
nĩ tũkwĩrutanĩria mũno kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na watũhotithia Mwathani nĩ tũkũiguĩka kona ciothe inya cia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiumia gĩthiru, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ twambĩrĩria ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndongoria na ũndeithie na ũmenyerere. Hotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Hotanĩra meciria makwa ona ngoro yakwa, hotanĩra nginya mwĩrĩ wakwa Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ rwaga mbara ciakwa ona rĩrĩa njũĩ na rĩrĩa itoĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũno na ngetiganĩria moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhotanagĩra ona itegwĩcirĩtie nĩ ũkũhotana. Ũkahotana nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩguo mũthamaki wa thamaki nĩ tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya tũgomanĩte nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Tũtindaga cikaro itiganĩte Mwathani, no ũgatũgomithania haha nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũiguĩrĩra tha. Cikaro iria tũtindaga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũmenyagĩrĩra, ona ũgatũhotanĩra na ũgatũhonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũtũriĩraga mũno na ũgatũgitĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtindaga biacara-inĩ na tũgatinda mawĩra-inĩ, nangĩ twĩ mawĩra-inĩ na twĩ biacara-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩu nĩ twakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ kiumia-inĩ gĩkĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ, ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano, ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndetia hinya na ũnene waku ũrĩa ũtwaranaga hamwe na athĩnjĩri Ngai aku arĩa aigua Ngai na arĩa magwathĩkagĩra na arĩa mahingagia maathani maku matheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Mabataro marĩa tũkũhoera haha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki tũiguĩrĩre tha, ũtũhingĩrie mo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, kĩrĩa nguohora ohora, kĩrĩa ngũtheria theria, na tondũ nĩ ũhete hinya na wathani, twĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku aya tũnyitanagĩra nao na aya Ngai kĩgongona kĩa matumĩranĩtie ngoro nao ũtungata-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra gũtũigua twagũthaitha, ĩtĩkĩra gũtũhe twakũhoya, ĩtĩkĩra gũcokia ciũria twakũria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani. Musa kũria egũtwarana nao, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩa mwĩyonithanirie na ũhotani waku ũronekana kũrĩ mũthamaki Firaũni. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũkĩrutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani waku. We nĩwe mũrutani witũ mũnene, na we nĩwe mwarimũ witũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ twetereire gũthiĩ na mbere na kũrutwo na kũmenyithio ithirĩro rĩa mahinda ũrĩa rĩhana na ũrĩa ihinda rĩrĩ rĩtariĩ na ũrĩa rĩikarĩte. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai ũhotani witũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ na andũ ndũmĩirwo message mũciĩ wĩna andũ mathiĩte kũheo ciana na nĩ njĩra nditũ ĩrĩa ĩhũthĩkĩte na ĩrĩa ĩgeretwo, no nĩ ngũkena na ngakũgoca nĩ tondũ wĩra ũcio wothe nĩ ũrutĩte na nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atumia othe aritũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa meingĩrĩte labor ward na arĩa me labor ward-inĩ, ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũthamaki wa thamaki, hotanĩra ciana icio na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkua ũgũciarwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ arĩa matũmĩte message cia gũcokia ngatho. Ndahoya kũnyiha mũno Mwathani, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkanareke meciria makwa mecirie nĩ niĩ, ndũkanareke ngoro yakwa ĩcirie nĩ niĩ, ndũkanareke rũrĩmĩ rũrũ rũtikanecirie nĩ ruo rwaririe. Mũthamaki, ndagũthaitha ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku. Maũndũ mothe tũkũgweta na tũkũhoera tũkĩambĩrĩria
muthamaki nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe namo. Ũhotani waku nĩguo njetereire kuona ũgĩtũhotanĩra, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime muno muno na mwĩke wega. Inyuothe tũranyitanĩra hamwe, na inyuothe nĩ ndona mũrĩ ho na mũrĩ na thayũ wa Ngai, na nĩ mũmenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ ngenaga ndamuona na ngera Ngai wa muoyo amũrathime muno muno na mwĩke wega, ona nĩ kũũmĩrĩria, ona nĩ gũkirĩrĩria, ona gweterera. Mwathani arogocwo muno, ona gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ, nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai, na ndũkanahũthie ũndũ ũyũ ona hanini. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga kiumia gĩkĩ tũtongorio nĩ ibuku rĩa Isaia 53
8 kamũraini ka mbere tu na ga kerĩ, na hihi mũgendi wa gatatũ, mwathani arogocwo. No riboti nĩ kamũraini ka mbere na ga kerĩ. Tũkorwo tũgĩtongorio nĩ Isaia 48, na nĩ ngwenda twĩrwo namba cia hau ũguo magũrũ-inĩ nĩ arĩa magurĩtie, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ tũgũcoka tũkorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa mabataro. Nĩ ndũmĩirwo mabataro maingĩ mũno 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 ũmũthĩ, na twathoma ibuku rĩrĩ nĩ ngwenda tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, tondũ wamenya Friday tũtiarĩhutirie na he harĩa twakinyĩtie, na nĩ njũĩ nĩ ũraririkana. Tũgĩe na ndagĩka cia gũthaitha Ngai, cia gũkũhoera we, cia kwĩhoera, cia kũhoera niĩ, na niĩ ngũhoere, tũkahoyanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Twaririe ũhoro wa gũkirĩrĩria, mwathani arogocwo mũno, na Ngai nĩwe ũkonfirmaga maũndũ mothe. Tareke tũthiĩ narua tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 48, na twaingĩra thĩinĩ wa Isaia 48 rĩ, twambĩrĩrie oro hau kamũraini ka mbere na tuge amen. Mwathani arogocwo mũno, na twĩtĩkie atĩrĩrĩ, Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na gũtirĩ ũndũ ũkũrema Ngai, na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ ategũtwĩkĩra. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngwĩciria maũndũ mothe nĩ mega. Mr. Njenga na kũu ndĩrona haha ũguo ta harathiĩ kaũndũ, ndiramenya kana nĩ gwakwa kana nĩ kwanyu. Ũguo nĩ wega ngũngĩhĩtana mũnjĩre nĩ kũhĩtanire, tũtikeyarĩrie mũno. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 48, twambĩrĩrie oro hau kamũraini ka mbere. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ugai atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai ũhoro ũyũ. Mwathani arogocwo mũno, na nĩ mũiga namba cia hau magũrũ-inĩ. Benedita Ndegwa, rĩrĩ mũndũ ũnarora namba cia hau magũrũ-inĩ nĩ cigana, nĩgetha andũ aya Ngai mamenye. Bwana asifiwe. Sena Njoki ndinona wandĩka ũndũ. Nĩ mũkwenda mwandĩke namba cia magũrũ-inĩ. Atĩrĩrĩ, na muge amen. Ta thikĩrĩriai ũhoro ũyũ, inyuĩ nyũmba ya Jakubu. Mwathani arogocwo. O inyuĩ mwĩtanagio na Isiraeli, ta mũthethũkĩte mũkoima gĩthima-inĩ kĩa Juda. O inyuĩ mwĩhĩtaga mũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova, na mũgathathaiya Ngai wa Isiraeli, no mũtimũthathayagia mũrongoretie ũhoro wa ma, ona kana mũkarongoria ũhoro wa ũthingu. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩũria ũrorio, kaĩ ũthethũkĩte we Mũisiraeli ũyũ? Kaĩ ũthethũkĩte we Mũjakubu ũyũ? Kaĩ ũthethũkĩte? Nĩkĩ kĩragũthethũra? Nĩkĩ kĩrakũmakia mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ mĩaka ĩrĩa wĩ nayo ũrarora ũkona tocereirwo nĩ maũndũ? Mũthuri ũyũ nĩ kũrũthĩrĩria ũrarũthĩrĩria ũkona athuri a rika rĩaku nĩ marĩkirie mĩako, nĩ makire tũnyũmba twa gũkomborithia, na we ndũrĩ kĩndũ. Mũtumia ũyũ nĩ kũrora ũrarora ũkona ciana ciaku ona ciathoma itirĩ iroima hau riko-inĩ. Ũrathethũrwo nĩkĩ? Ndũtige kũmaka. Mwathani arogocwo. Ndũtige gũthethũka we wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Jakubu, na we Mũisiraeli ndũtige gũthethũka. Mwathani arogocwo. Ndũtige kũmaka, ariũ na ithe witũ, na mũtige kũinaina, na mũtige kũmakio nĩ rĩrĩ, nĩ andũ arĩa me mbere. He hĩndĩ ndaririe mũcemanio-inĩ wa families, na ngĩona ndinanyitwo wega, tondũ families nĩ makoragwo na macindano ma rĩrĩ, ndũgakĩrwo nĩ your cousin, ndũgakĩrwo nĩ your nephew, ndũgakĩrwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ mwĩtagwo mũndũ ũmwe. Nĩ gũkoragwo na macindano macio, na wona ta wakĩrwo rĩ, wona tagĩa thimũ njega gũkĩra rĩ, ũkaigua nĩ waturwo mũno. Wona tagĩa nguo cia magarũrĩra merĩ rĩ, ũkaigua ta warakara mũno. Wona tagũra kabiti mbere yaku na yaku nĩ tukutuku rĩ, ũkaigua ai, mũndũ ũcio wa tata, mũndũ ũcio wa cũcũ, mũndũ ũcio wa mama nĩ athire mũno, my brother nĩ athire mũno. Na marakara maya makũrakarĩra na thĩinĩ rĩ,
maciaraga roho wa ũiru, na roho wa ũiru ũngĩonekana rĩ nĩ gĩkuũ kĩonekanaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩriai ũhoro ũyũ inyuĩ nyũmba ya Isiraeli. Mũgũthethũka nĩkĩ inyuĩ a nyũmba ya Juda? Mũgũthethũka nĩkĩ inyuĩ a nyũmba ya Jakubu? We Mũisiraeli ũgũthethũka nĩkĩ? Ũrathetherwo nĩkĩ? Nũ wakwĩra tukutuku nĩ itigĩte gũthondekwo India? Nĩ uiguĩte ta gwĩ kĩganda kĩhinge gĩa gũthondeka ngari gũtuĩke atĩ yaku ti thondeke? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ uiguĩte ta thĩ ĩno ya Ngai ĩthirĩte mahiga gũgatuĩka we ndũngĩkinyĩrĩrwo nĩ gwaka kanyũmba narĩ ka mahiga matatũ kwambatia ũguo igũrũ wake semi permanent? Nĩ uiguĩte mahiga ta mathira kũrĩa Kware? Nĩ uiguĩte mũthanga ta wathira rũĩ? Ũramakio nĩkĩ? Ũrainainio nĩkĩ? Ũrecokia nĩkĩ? Na nĩ ũĩ he handũ hakinyire Paulo akiuga we ndaikagia ngundi tekũhũra rũhuho. Mũgambo wa Ngai ũkĩgwa rĩ harĩ ngoro ĩrĩa ũkoragwo ũkĩarĩria. Mwathani arogocwo. Ũrathethũka nĩkĩ nĩ airĩtu a mũiru waku kwamba kũhika mbere yothe, makahika othe na kwanja mageka kĩhiko gĩtheru, na waku othe magaciarĩra hau riko-inĩ? Bwana asifiwe sana. Ũkaigua wĩna ruo mũno ngoro tondũ ũguo tiguo ũngĩenda. Nũ ũngĩhota kwĩbangĩra mũthenya wake? Nũ ũngĩhota kwĩbangĩra ithaa rĩake tiga ateithĩrio nĩ Jehova? Nũ ũngĩhota kwĩongerera nginya rũcuĩrĩ rwake rũmwe rwa mũtwe nĩguo mathayo ĩroria? Mwathani arogocwo. Tatiga gũthethũka, tatiga kũmaka, tomĩrĩria hau ũrĩ na wĩre Ngai rĩu nĩ nderwo nyũmĩrĩrie haha ndĩ, no nĩ njetereire kuona ũgĩkĩra magũrũ makwa hinya hote gũkinyũkia. Bwana asifiwe sana. Kakũrĩ mũndũ wacereirwo nĩ maũndũ ta Iburahĩmu, kakũrĩ mũndũ wacereirwo nĩ maũndũ, kakũrĩ andũ manacererwo nĩ maũndũ ta andũ a Ngai a tene. Bwana asifiwe sana. We mũtumia ndũtige kũruma mwarĩguo. Nĩ ciugo cigana nditũ ũrutaga kanua-inĩ gaku wĩ mũciari ũkaigĩrĩra mwana waku wa mwanake kana wa mũirĩtu? Ndũtigane na irumi icio. Nĩ ũmenyaga ciana iria irumagwo mũno na iria ikoragwo ithũirwo mũno thĩinĩ wa bamĩrĩ, aciari marigagia moko-inĩ ma ciana icio? Nduonaga te mũndũ ona wamwĩraga ndeciragia na ndarĩ hakiri na ndagateithĩka, agathiĩ agateithĩka, ciugo ciaku igakanjwo nĩ Ngai tondũ nĩ kĩrumi gĩtarĩ kĩene na gĩtarĩ kĩguni. Mũndũ ũcio ũrahũthia ũkarora gwakwa gwake rĩ nĩkuo Ngai ara gĩtanda gĩaku ũconokage wĩ mũrwaru. Ona ũmwĩrage rĩu mwana wakwa nĩ ũndekagĩra, nĩũririkanaga ũrĩa ndanakũnyarira? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩrĩrĩ, tathikĩrĩriai ũhoro ũyũ inyuĩ nyũmba ya Jakubu, o inyuĩ mwĩtanagio na Isiraeli. Ta mũthethũkĩte mũkoima gĩthima-inĩ kĩa Juda. Mũrathethũka mũkoima gĩthima-inĩ kĩa maĩ matheru nĩkĩ? Mũhĩrĩga ũyũ wa Juda rĩ akĩrĩ gũtherũkaga maĩ mega ma kũnyua. Kora thethũka ũkona Ngai waku ta ikarire ũgathiĩ kũrongoria ngai cia mĩhianano. Kora thethũka ũkona Ngai ũyũ tatareka maũndũ ũgatukanĩrwo meciria, ũkona ngambũri cia tatha nĩcio iraruta wĩra. Kawariganĩrwo nĩ gĩthima gĩkĩ nĩkĩo gĩtherũkaga maĩ matheru. Kawariganĩrwo nĩ mũhĩrĩga wa Juda, wathethũkio nĩkĩ? Mwathani arogocwo mũno. Tiga gũthethũka. Tatiga gũthethũkĩra mwana waku, tatiga gũthethũkĩra mũirĩtu waku kana mwanake waku. Ndũthiĩ na mbere na kũnyua maĩ maya ma gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda na gũtirĩ hĩndĩ mangĩkũrũngũrĩra maĩ maya. Bwana asifiwe sana. Ndũtige kũreka ngoro yaku ĩtũkũyane waragie mĩario mĩritũ igũrũ rĩa ciana. Ndũtige mwarĩ wa ithe witũ. Ona we ruo rũu wĩna ruo rĩ nĩ rũthire. We ũroraga mũciari waku ũguo ũkona ta atarĩ mũndũ. We ũroraga mwarĩ wa nyũkwa ũguo ũkona ta atarĩ mũndũ.
Ngai toro tuteithia ariũ na ithe witũ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ũngĩaga kũgitĩra mwana waku angĩgitĩrwo nũ? Ũngĩaga kũheithia mwana waku kabarĩ angĩheo nũ? Nĩũĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo ũngĩ wa mwana waku tiga we, wĩ mũciari. Nĩwe wĩna mũrigo wa mwana waku. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũciari ndairagio ngoro nĩ mwana, ona rĩrĩa akomete mũtaro anyuĩte na agethiĩra kĩoro na akegera ngero cia mĩthemba yothe, ndaiguaga thĩna kuuga ũyũ nĩ mwana wakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akũririkane mũno na agwĩke wega, no tige kuona ta ũcereirwo nĩ maũndũ. Gũtirĩ ũndũ ũcereirwo nĩguo. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, tarĩwe ũgayaga mathaa, tarĩwe ũngĩhota kũgaya ndagĩka, tarĩwe ũngĩhota kũgaya mĩeri na matukũ, githĩ ti Ngai ũgayaga? Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ gwitũ mũciĩ gĩcagi kĩrĩa nyumĩte, ndonekaga ta itarĩ hakiri. Ndonekaga ta itarĩ hakiri. Gĩthiri ũyũ wa Ngai mũrona haha, onekaga ta atarĩ hakiri na ta atarĩ na mũtwe mwega. Nĩ gũcererwo nĩ maũndũ. Rika rĩaku rĩkoimagara na rĩgathiĩ rĩothe. No Ngai wa igũrũ akoragwo arĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ moimagarire ona niĩ ngetuaga nĩ ndoimagara. Ngetuaga nĩ ndathi Nairobi ndatukĩrĩrwo. Ngainũka hwaĩ-inĩ gũtuĩke ona niĩ nĩ nyumagarire. Na ndĩrakũhe ũira ũrĩa wĩ wa ma. Ngwĩraga niĩ ndibĩkaga ũira. Nĩ ũndũ wa rũgendo rũrĩa tũthiĩte. Na rũrĩa rũtigarĩte nĩruo rũnene. Mwathani arogocwo. Moimagara angĩ mokire gũkũ Nairobi magĩũka gũtuĩka ici. Aciari kũrĩa gĩcagi manjĩraga rĩu we-rĩ, wonaga ũtuĩke mũrera rika gũkũ. Arĩa matarĩ arera rika-rĩ, aciari ao me muoyo, ciana ciao ciĩ marima. To cioimagarire igĩthiĩ gũtuĩka mĩkora, na igĩthiĩ igĩtuĩka mĩici, na angĩ makĩrwara mĩrimũ mĩũru. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku hamwe na bamĩrĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ihinda rĩa kumagara rĩa kinya. Tondũ anake acio makĩrĩ reba ya igũrũ mũno, kũringana na bamĩrĩ ciao, gũthoma wega, mawĩra marĩa monete, niĩ ndonire kawĩra ka wocimeni. Ngĩona kawĩra ka wocimeni Nairobi. Na wĩra wa wocimeni nĩ ndarutire mĩaka 4. Na ũngĩona mũndũ aruta wĩra wa wocimeni mĩaka 4 mwanake mũnyinyi, ũkamenya ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie etereire aritaĩre hau, na njũgũma na gĩkũbia, na kĩmũbuto kĩa raini haha, kĩa blue. Ningĩ gĩcagi gĩgĩtheka mũno. Atĩ gĩthiri aratuĩkire kĩ? Nĩ wocimeni. Ũguo ndĩrakwĩra nĩguo kũrĩ. Mbica icio ciothe nĩ ndiũka nacio, ciĩroragĩrwo nĩ Beni wakwa Kandorogo. Kainama. Tĩrathire kwandĩkwo wĩra wake. Cikĩario gĩcagi gĩothe. Aroimire ha o ati kaba rĩrĩa arakĩrĩmagia mabuti. Gĩkũyũ na kĩrĩndĩ gĩtirĩ mweki wega. Yani aronire kaboime gĩcagi gĩa kandĩkwo wĩra wa wocimeni. Na ngĩũruta 4 good years. Na ti arĩithi aingĩ a Jeremia magakũingĩrio rũru-inĩ rwa kũrĩithio tukũ na mũthenya. No mĩaka ĩyo yakwa ĩna nĩ ndirikanaga Ngai witũ andeithirie ngĩkorwo ndĩ mahoya-inĩ mũno. Na ngĩra ũmwe wa mũndũ ũnguhĩrĩirie mũno, no ndaingĩra wabici ĩno ya wocimeni, nĩ hĩndĩ Ngai ambĩrĩria kũndura, agĩtheka mũno. Nĩ hĩndĩ ndambĩrĩria gũturwo nĩ Ngai. Ngĩrĩkia thikũ iria Ngai ekũhe gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũkanyona na gũtirĩ mũndũ tũgatwarana. Mwathani arogocwo mũno. Ndoka wabici ĩrĩa ĩ yakwa, ya kũrara ndĩiguĩte ũtukũ. Ngĩhingũrĩra andũ ngari ngĩti. Na ndonaga andũ a gwitũ ngehitha na gĩkũbia, no manyonire. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũthethũkĩra mwana waku, ndũkae gũthethũkĩra bamĩrĩ yaku, ĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo na ingĩakũririe ndũngĩanjĩtĩkĩrire, Jane Muthoni na mwarĩ wa Sayuni, wocimeni. We, kawĩ mũkĩgu.
no mai matari ma mundu ri githe matikimuhitukaga gitwe iroto githe tigo mugikuyu igaga. Bwana asifiwe sana. Ndingĩiguirwo tondu ningi naguo wira uria ungi wa wona ri ni wira murito na ni wira wi thoni arafu ndwanagirira ati wi wocimeni ni hari muthuri wataga wega muno Verit betagwo Papa Siradura ndamurora guo ngatheka ngoma mbaru na ndendete muno programs ciake na hari nie tiko atiataga ni andutaga maundu manene tondu guo niguo ndaikaraga ni ugathi na nduti na tai gacoka ugathi ukamiruta ukamicuria hwaini ukiinuka riu ukainukania na andu ata no gakua he tugathiti twiho twaheanagwo tauni ugagikua gakathiti ona yo keihuria mwathani arogocwo muno. Tiga guthethuka muru na mwaru wa ithe witu, tiga guthethuka, tiga kuma wega-ini wa Ngai wonete ta gutari Ngai. Kwi Ngai wikaga maundu na ningenagira Ngai muno ni muthuri uria wanyitire guoko my cousin, my first cousin tagwo Moses Karaja Shotha. Ningenagira Ngai muno ni kuhuthira muthuri ucio na rwari rugano ruraihu muno ni ndikuhe ru rugano weterera uguo nigetha utige kurio, utige kumaka, tigana na aria mararia, tigana na aria marakunegenera, tigana na aria maroiga ciana ciaku ni cia kigire. Wewe tari ciarite kirimu mundu akwira ciana ciaku ni cia kigire ni cia ritire iritira hariko. Ibrahimu na ni Ngai wa mugutha guthire akimwira Ibrahimu hindana ria kinya uma nyumba-ini ya thogu na moima kuu na gitumi kia Ngai. Ngai akurekereria kindu gitagwo speed anointing. Magoka mamahitukite rika riakwa riothe na twari anake hakuhi 14 gutiri wi muoyo tutigitwo turi anake aya na ngithingira mwana kicio tugwitigithukania na rika ritu riria twarumanagio na tarora ng'ania ithiro na ng'ania ratwarithia rori yake ithiro na ng'ania riu ni arakire mucii muthaka muno kawe wana gatia we. Bwana asifiwe sana. Makuire tene nginya makiriganira nginya nyumba ikimererwo ni nyeki. Ngai niwe ukoragwo na mubango wa mundu ari na ari a ithe witu. Nyumba ya Juda ni tige guthethuka, nyumba ya Israeli tiga guthethuka, tiga guthethuka na tiga gutengerania na uturo tengerania na kiugo kia Ngai. Mathia kiugo kia Ngai wone kio gitingi gutiganiria. Bwana asifiwe sana. Gitingi gutiganiria giki kiugo kia Jehova gitingi gutiganiria ati ta muthethukite mukoima githima-ini kia Juda. Muroima githima-ini kia Juda ari na ithe witu muthieko tagarura miarie ria waragia na ngikorwo wi hana wanaruma mwana wa mundu kamwira ndari hakiri tamenye hakiri. Bwana asifiwe sana. Hakiri fiu hakiri. Mwana ucio waku wona gatatareciria ni areciria uyo tangigiciara kirimu angikorwo ndareciria tiwe wa mbere kuremwo ni gwiciria kana hau tutingioiga uguo sawa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ onyu mwihitaga mukigwetaga ritwa ria Jehova na mugathathaiya Ngai wa Isiraeli no mutimuthathaiyaga murongoretie uhoro wa ma ona kana mukarongoria uhoro wa uthingu. Rekei turongorie Ngai wa Isiraeli turongoretie uhoro uria wi wa ma. Rekei tugwetage ritwa ria Ngai wa Isiraeli na rikorwo ri thiini witu ni rikuruta wira. No twari gweta na kanua ati andu aya mandiaga na miromo no ngoro iri kuraihu nani. Bwana asifiwe sana. Litikuruta wira. Wenda ritwa riri rirute wira thiini waku
thiini wa mwana waku rongoria Ngai na mana roho. Tondu mwana ucio no imagara githima kiria arioka kunyua ni kia muhiriga wa Juda. Muthuri ucio no imagara githima kiria arioka kunyua ni kia muhiriga wa Juda. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku. Maandiko makoiga ati thiini wa kamuraini ga keri ni gukorwo andu acio meitaga a itura riria itheru na makegiritania na Ngai wa Isiraeli, na rio ritwa riria etagwo ni Jehova munene wa ita. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu meyonaga makinyite, ni kuri andu meyonaga mari itura-ini riria itheru, ni kuri andu monaga mari athingwe na gukira aria angi, ni kuri andu meyonaga mena hinya na gukira aria angi, ni kuri andu meyonaga magiriire ona gukira aria angi. Uratua cira niki? Ndutige gutua cira wa mwana wa mwari wa nyukwa, ndutige gutua cira ucio tuaga na ukaihuria ibuku-ini na ugasaini na ukahura stamp. Bwana asifiwe sana. Inu ni kuri andu matatuite cira matingikoma, ni kuri aciari matatuireire ciana ciao cira matingiona toro, ni kuri athuri ni kuri atumia matatuaneire cira matingikoma. Bwana asifiwe sana. Tarekei tutige kwegiritania, tarekei twitania na Ngai utari hindi ucenjagia ona kana akagaruruka ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Na niyo gitua cira ndutuaga cira mwega ni modelito. Mwathani arogocwo muno. Tarekei ndimwire tatigai gwikirirwo limitation ni andu, na ni wega uragange ciugo ciothe ciirira-ini ciaritio njuru iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni kuri andu mena migambo miruru muno maritie iguru riaku, makaria iguru ria ciana ciaku, makaria iguru ria biacara ciaku. Ciugo icio ciothe ciaritio cikwerekeire itari njega ni twaciuraga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Twaria ciugo cie muoyo iguru ria uturo waku, iguru ria ciana ciaku, iguru ria mucie waku, iguru ria muthuri waku na mutumia waku, ona iguru ria biacara iria urutaga. Twaria ciugo cie muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona cio moiga ndungiteithika mere nie no ndeithike na ndoraga ngakiugo kiu gia kunjira ndingiteithika thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Acio moka gukwira kwangania gutiguranago na gutihikagwo uguo nawe ndukuhika mere nie kwanja nguona muthuri muthaka murungaru wina indo ciake nie ni nguhika thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Acio moka kuga kuma tigaga atumia mere ihe ciakwa cikuiga atumia na mama menyerere wega. Ndoraga ngaciugo icio mbere ya maitho maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Miario yothe yaritio negative iguru ria muturire waku na iguru ria ciana ciaku, miario yothe irira-ini angikorwo ni kuhitaga ndamiuraga ndagika-ini no na ithaa riri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thakame ya Jesu Kristo niwe guthambitie we na ugathera thiini wa ritwa ria Jesu, na we wi murathime. Mere ihi muroigire ndingiteithika. Mutungatiri witu aroigire atirire Bishop John Githiri nguteithika na ndimukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Muroigire ndingihota kuma kioho-ini kia mathiri. Ihi ndi turarathirwo maundu mega muno ni mundu wa Ngai. Bishop John Githiri aroigire ati ni tukuma mathiri-ini na tutuike akombaniri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Maroigire ndungima wira-ini ucio wonekaga wi wa kihuthio ni ukuma lebo-ini iyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bata ni gwitikia na kwaga guthethuka na gukiririria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni muthingu uturo-ini witu na gutire lebo utangikinya we thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire lebo utangikinya. Ndubati gwikirirwo limitation ni mundu ati gwikirwo tangigia thiini wa thi. Kigio nu
aya angona we no uhote gwaka nyumba ya mahiga aya kaciakagwo nia ni amuhirega wa Juda maraciaka aya ona no uhote ku maintain biashara we gogwo itheru tigithomo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mangiurio mathiko maku mangigakorwo me ma Saturday macererwo ni muhunjia acererwo gutwikete anga muhunjia ni acereirwo no ta makati ma Saturday uguikara thi no nginya uiganie thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Acio makwendagira maundu ma uru kiririria na wiyohore minyororo-ini ino na moiga nawe ukoigwo kuna ndukanetigira mundu. Bwana asifiwe sana. Tari ni kuri andu uthiaga gicagi tondu ni macokire gicagi agakwira ni wakiona uria guku tukiriithitie na uria tugiakite miako onawe ni turagwitia gukurega ni ndiraikara gicagi ndorete runda kata hiyo maneno tokiu ni kijiji kiragwitia na nikiri hinya wake wiruraya no wakinya ukero no amenya riu we wakiugire ugitururaya kuria gwa thoko kayo utendaga guka guikara guko kwa nimera ni guikaranga naku ni guturanga naku na ndina indo ciakwa mathi tiga kumaka thiini wa ritwa ria Jesu kugikona itura ria kurira gwitia kata na nigio ituma wone andu ingi makirota na iroto me primary na ngi makirota na iroto magitwarithia baithikiri ni roho wa thina uria waturaga naguo rega uge ni ndarega murenda njuke gukunjikia atia tuhoyana gicumbi na inyui ndigũka thiini wa ritwa ria Jesu tondu itura ni rigwitagia ati no akimenya guku ni kwega tondu marigo ni tuhu mbembe ni tuhu mboco ni tuhu tondu nducu ni ndete indo cia tuhu arabu guku ningi ni kwega ndurariha nyumba hau Ngai arakuhera mbeca cia kurihira nyumba niwe gukuhera mbeca cia gwika undu ungi. Mwathani roho so tiga stress wacha stress ni nini baya na wewe Mugai wa Florence niki kiuru nawe mwena kimaniane mutieterere ni modelitu uyu Ngai akiri mwihokeku na Ngai ni muthingu mutikiriririe o hanini tu na iguru ni rihaririirie muno ni tondu waku we. Mwathani roho so muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Tiga kuguoyohio ni atata wanyu magikuringithanagia na kazi niyo yaku no wana ng'ania arokire haha muthenya ukirambiriria kureithia nguku riwe na matumbi 200 ni wona nawe no uitangaga mbeca na guku kiriha nyumba o hau urarihira nyumba mukira plot yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ya guikara na ya kurihia mere uguo ni itura ri njohaga ni ndeyohora thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki itura riaku ni rigukinyagira na ningwiraga uguo maingi gweterera ndetereire tuine rwimbo rwa Thaburi 40 okorwo ndirahitia ati gweterera rwini ni Daudi gweterera ndetereire iteguthethuka ongiririirie na ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova Ngai witu arokurathima muno ndutige guthethuka tiga guthethuka uramakio niki takiririria kigongona-ini kia Ngai tatiga mururo takiririria kigongona-ini kia Ngai wone uria Ngai egwika ndungirutira mbui haha kigongona-ini kia Ngai wagite kuona utugi wa Ngai ndungirutira mbui haha wage kuona utugi wa Ngai kiririria ni andu ingi mendaga guthii kuria kurarugarugwo na kuria kwina maundu ma kurugaruga mamikire yao ya maundu achana na watu fumilia na miagire yaritio uru iguru riaku wehuguro gwe igagwita mbere bye Davide. Bwana asifiwe sana. Na hario ri level-ini yo ri uroima na kindu ndukuma moko matheri na tiga kuguoyohio ni andu ati ni marahingurire ciaga cia mburi nio metitwo marithie mburi to kowe wititwo wira ndirodi
ucio gĩtithio gĩthiko ng'ang'ana na mbũri hau atĩ cia ngirĩndi na cia gũkamwo ndũreke makame arĩa marakama mbũri. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga nĩ njũru tũrĩ ũrutani-inĩ tondũ rĩngĩ mendaga wĩgerekanie nao. Ndũkegerekanie na mũndũ, wĩgerekanie na mũhĩrĩga wa Juda. No nyue mũnyuĩre gĩthima-inĩ kĩa maĩ ma Juda, matigũkũrũngũrĩra, na ũgĩe na gũkirĩrĩria, na ũgĩe na gweterera. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria. Ngai tũiguĩrĩre tha na mĩario yothe yarĩtio mĩũru igũrũ ritũ. Ngai nĩ twamĩũragaga mũthenya barigici na ũtukũ barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Okorwo nĩ kũrĩ andũ maretagĩrĩra ngue, niĩ ndirakua. Okorwo nĩ kũrĩ andũ maretagĩrĩra wĩ ũkue, ndũrakua. Kwanja nĩ hĩndĩ ũkahana tarĩ hĩndĩ waciarwo, ũkahana Naamani. Haleluya. Tondũ tũtonyete thĩinĩ wa thakame-inĩ ya Jesu Kristo ĩgatũtheria gũkĩra karia-inĩ karĩa gakĩrĩa ka mũndũ ũgwĩtwo rĩu athiĩ karia-inĩ karĩkũ tandirikaniai mũndũ ũgwĩtwo Naamani. Bwana asifiwe sana. Ĩno thakame tũthambĩtie gũkĩra maĩ macio maninire mangũ. Ũguo tũrĩikaraga tũkengete, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Tũrĩikaraga na riri wa Ngai na tũtikũhunyũka, twĩhakĩte maguta na tũtehakĩte. Riri wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ ritũ. Amen. Riri wa Ngai wonekana igũrũ rĩaku. Wĩhakĩte Aramis kana wĩhakĩte macio mangĩ ma goro, gũtiramakania. Riri wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũgwĩka one karia-inĩ ga Siloamu, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Naamani. Erirwo athiĩ agethambe karia-inĩ karĩkũ ga Siloamu tandirikaniai. Haiya, anga nĩ ndiganĩirwo. Ngai amũrathime. Aringithanagia njũĩ cia kwao na njũĩ irĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na mwĩke wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩtũthambĩtie. Ũguo angĩkorwo nĩ hararĩ na rũbaũ ũrathagathagĩte kũruta atĩ rwa mwarĩ wa ng'ania akue nĩgetha ũrute rũbaũ kana mũcumarĩ ũcio mũrutaga icagi-inĩ, wewe thiĩ ũruote. Aya matirakua, aya nĩ akuire mũtharaba-inĩ na nĩ maragocithia Ngai ũrĩa watwĩtire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Siloamu nĩ gĩtumumu kĩerirwo gĩthiĩ gĩgethambe harĩa Siloamu, na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa njũĩ icio Siloamu na Jordan, tũmenye difference nĩ kĩ. Nĩ ndĩmũruta, Ngai nĩ ekũndeithia. Twĩna maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra. Nĩ waigua nĩ mũndũ ritũ gĩa na gũkirĩrĩria. Nĩ waigua Jane Dobi ugĩe na ihinda rĩa gũkirĩrĩria. Rahab Njoroge, James Gacece, Njoki Rahab nĩ waigua, George Thiong'o nĩ waigua, Badal Alotaibi nĩ waigua. Mwathani arogocwo mũno. Benedita Ndegwa nĩ waigua. Mũgĩe na mahinda ma gwĩka atĩa? Ma gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na mũgĩe na mahinda ma gwĩta. Tigana na andũ arĩa marũgarũgaga. Nĩ kũrĩ andũ matoragio nĩ kũrũgarũga. Na nĩ ũĩ roho ũcio nĩ wagĩire na arutwo a Jesu Kristo. No kĩgĩa na kĩrĩndĩ kĩrĩa Jesu Kristo arutaga. Bwana asifiwe sana. Maigua Jesu na gũkũ magateng'era kuo atĩ tondũ nĩkuo mĩgate ĩingĩhĩire. We Miriam Njoroge, mĩgate ũmũthĩ ĩraheanĩrwo kũ? We wagakũbia, mĩgate ũmũthĩ ĩhĩrĩire kũ? Ĩkũrĩa Dameski, tuonane Dameski. Kũu nĩkuo thamaki cingĩhĩire ũmũthĩ. Haleluya. Takirĩrĩria. Na warutwo Jesu Kristo makĩona biũ ũyũ mũndũ nĩ egũthiĩ. Makĩmũria Mwathani, ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũroiga nĩ ũgũthiĩ-rĩ, rĩu we haha ũkĩrora-rĩ, ũngĩtigĩra ũgĩtĩ no ũrĩkoragwo mũnene witũ. Maiguire manyiha makĩmaka tondũ Petro eciragia tondũ nĩwe waragia mũno nĩwe ũkũheo nene. James eciragia tondũ nĩwe mũrutani mũno nĩwe ũkũheo nene.
Luka taguona no kimera wenda gutuika munene ri winyihie wathi rure menda gutuika nene makenyiha muno mwathani arogocwo muno utungatire andu othe ni tondu kiheo ni muoyo kiheo ti giti kiheo ti title ya bishop kiheo ti title ya bishop kiheo ni muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Kiheo ti title ya Honorable Right Reverend Archbishop John Githiri wa Nding'uri wa Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Kiheo ni muoyo wa tene na tene. Iganira ni tondu wa Ngai. Kiririria ni tondu wa Mwathani. Tena gukorono ona korono ngene no ngenire ni tondu wa Mwathani. Kiririria ni tondu wa Ngai. Tiga kwenda gutwarana na andu mahenya kurugaruga haha ni ukuhuma kendo kurugaruga marugaruge no we kiririria nyumba-ini ya Ngai kiririria kigongona-ini kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Uru othe uria wathiriirio iguru riaku ni twaukanjira kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu. Na mieri yothe yaritio miuru iguru riaku ni twamiuraga thiini wa ritwa ria Jesu. Ona ria yaritio miuru iguru riakwa tau ndirarutagirwo ira ni muthuri umwe munene muno arathire handu arakora mutungatiri umwe urakaritio muno ni Theophilus TV. Ngihujia kana Reverend Lecho kihujira thia kamaigirira moko ndamwathiriria muthire njohaga indo na ikoheka he kindu gitangioheka ndunywe mayo huruke mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondaretikia haya wana ndiroi ndiramakire muno ayo ni ndiramwira ndiramenyire ira icio tijikaru Mwathani arogocwo ira riri ritari kuraihu aterorire ndungata ya Ngai akihingika akirigwa andu ana marahunjia kiugo kia Ngai ri riu athi kuigirira moko-ini ati arahitha TV-ini maithogu riu tarora kauthio kau nawe ati gwithikite ni gekugia na manyaganyaga. Ithu tutithambitio na mai ni thakame ya gaturume. Mwathani arogocwo muno. We nduthambitio na mai ni thakame ya gaturume na ti mai ndirahura ni ukunyita uria ndiroiga turi urutani-ini uriku. Bwana asifiwe sana. Tona mai makiriho uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu makuonaga uguo makambiria gutua menyire wagirirwo ni umwire watua mata ni kundathima wa ndathima ni mata watua wanyana ni irathimo na wameria ni undu wa gikindi murathire gitagwo githabai na wameria mata macio ni undu wa gikindi ni wewe igwira murio ni wameria mata maku watua mata ni kundathima wa ndathima wameria ni murio waigua hakire na thina ungi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Rekei tukiriririe kiugo-ini kia Ngai gitigutuconora ariu na ari ithe witu tuticonoka uthamaki-ini wa Ngai. Haleluya. Ni kuri andu monaga tario magirire gukorwo na ngari iyo winayo. Ni kuri andu monaga tario magirire gukorwo na nyumba iyo wakite. Amen. Ni kuri andu monaga tario magirire gukorwo wi hau uri Texas, Boston, Seattle, ona waka riu atereire tuthie tumugeithie mwana waka kufie tuthie tumugeithie ati tondu nierokire tau ni riu nyume hathi ngamugeithie ai ngeithi ciaku ni ngeithani ngeithi ciaku ni ngeithani ciageithanirio haria mutharabai ciageithanirio ni muraika Jesu atanaciarwo
niguo ngwendaga kuga mwathani arogocwo ciageithanirie tene. Bwana asifiwe sana. Niru nimehaha niru atithikaga ithie my cousin ati tondu nierokire kari kiena kio ni nimehathi ngone my sister na my sister so ndeciragia ni bebe kana gi maundu guku ndiyuthi kugeithia hoi mihianano na ndingimainamirira na hindi iyo niwe daimono ugakiaririo miario miuru miritu ona nikuri wajiraga athire kuheana gacukari handu ekite shopping njega na manama fiu maya 5,000 agitwarira kazi yake akimwira Ngai agikurathime ndoire cukari ucio riu tondu ni imire rurathi thutha miaka 3 acio niguo tuturatunyuaga haiya nake mwari wa ithe witu ucio ni muwi akima tiguo mutuire munyuaga kuri andu abataru tondu mundu ucio na roho muranjirire gitagwo githabai ena roho wa kiwaru kiuiru na no arie uru iguru riaku miario yothe niyo turarega thiina wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Humburi ibuku ria Danieli na tuheo rwimbo na unjira ni Danieli cigana. Thank you. Kalwimbo rwagire waganu waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga niakondoa itura ria Sodomu waganu waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga niakondoa itura ria Sodomu umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare Ngai akira Loti umai na ihenya na andu a nyumba yaku yothe Sodomu ni kuhia Ngai akira Loti umai na ihenya na andu a nyumba yaku yothe Sodomu ni kuhia umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare mutike hubure umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare Ngai akira Loti wina andu angi guku kathonia kuna rataku mere methare Ngai akira Loti wina andu angi guku kathonia kuna rataku mere methare umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare mutioke twithare ino niroka kondoa umai mwithare Adoni narata
na Gomora athoni na rata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũũ. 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 Umai mwĩthare. Atawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukua mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
mwena-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Theophilus TV Murata wa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno. Ndĩrathekio nĩ message haha he mũndũ wanjĩra atĩrĩ Bishop nĩtũngĩathoma mũgendi wa gatatũ tondũ nĩndathoma ndaigua wega mũgendi wa gatatũ tũtanaingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli nandĩka wega mũno tafadhali ĩtĩkĩra tu gũthoma mũgendi wa gatatũ tondũ ngũkiugĩte nĩ raini igĩrĩ mũgendi wa gatatũ no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩmũngenagia mũno nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kũu ũguo mwĩrutanagĩria nĩ Ngai na tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrandimandi gĩthomwo rĩ nĩtũgũgĩthoma mwathani arogocwo no rĩngĩ na rĩngĩ geragiai kwandĩka kaũndũ gategũtũma tondũ niĩ ndĩ mũkeni mũno na Ngai witũ no mũtugi tũngĩathoma mũgendi wa gatatũ tafadhali kĩ tũgĩthoma mũgendi wa gatatũ tũtanaingĩra Danieli maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Bwana asifiwe sana maũndũ marĩa ma tene rĩ nĩ ndĩmoimbũrĩte kuma o ihinda rĩa mĩndĩ na mĩndĩ ũcio nĩ mũgendi wa gatatũ Bwana asifiwe sana ti-itherũ maririo moimĩte kanua gakwa na ngĩmonania wega ngĩcoka ngĩgũthũka ngĩmahingia o narua na mbũkĩrĩra namo magĩgĩkĩka mwathani arogocwo mũno ngwĩciria rĩu ngoro yaku nĩ yaiganĩra mwarĩ wa ithe witũ atĩ please Bishop reke tũthome mũgendi wa gatatũ na nĩtwagĩthoma hallelujah
maundu maria tuhitukagira thiini wamo ni kumuimbura tumuimburaga na tondu Ngai ni ekurekereria kindu gitagwo speed anointing ukuruta wira tari muniko hari ugwika maundu mekitwo ni andu na miaka 12 tondu Ngai witu ni Ngai witu amurathime muno muno ario na riire witu na mwigikeno giakwa riria ndamuna uguo nimenyaga mwigikeno giakwa na nirekaga igakorwo ndi gikeno kianyu tondu ngikorwo ndi gikeno kianyu no murathimike na inyuĩ mũngĩkorwo mwĩkeno gĩakwa no ndathimĩke nĩ inyuĩ mwathani arogocwo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega nĩ tondũ wa kũndimandi kiugo kĩu. Bwana asifiwe sana. Na tondu nĩ tũhĩtũkĩire maũndũ-inĩ maingĩ, nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ, nĩ tumbũrĩte mawĩhia na mawaganu maitũ na hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanĩte thĩinĩ witũ. Rekei tukiriririe na wone Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra igũrũ rĩa ciana citũ ndetigithĩria. Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra igũrũ rĩa athuri aitũ na atumia aitũ ndetigithĩria, na Ngai ambĩrĩria kũrathimana ndanogaga na ndatigithagĩria. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na rĩu na ithuĩ ndwakĩiganĩra nĩ mũgendi wa gatatũ ndũkĩreke tũgĩcoke na harĩ ũguo Danieli 9 na nĩnguonete twandĩkĩrwo nĩ mũndũ ũmwe nĩ Danieli 9 kwambĩrĩria 17. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Danieli, na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na rĩtirĩ kũraihu ũguo ndũkaguũrie mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ga 17 na kaũndũ kau nĩ kanjaka mũno, nĩ kangenia mũno mũgendi wa gatatũ tondu ndionaga ta mũraigua maũndũ mothe. Ngai witũ no mũtugi na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Bwana asifiwe sana. Rekei tuingĩre ũrutani-inĩ witũ wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 na Danieli 9 nĩ tũthomete kamũra-inĩ ga 17 na no tũgũgathoma rĩngĩ na nĩ tũgũthoma kamũra-inĩ ka 18. Na Danieli 9 ndakwĩrire nĩkĩ? Nĩ ihoya rĩa Danieli. Mwathani arogocwo. Na Danieli arahoya ihoya rĩrĩ nĩkĩ? Tondu oima kĩroto-inĩ na oima kĩoneki-inĩ. Maũndũ marĩa Danieli ekuonagio rĩ na maũndũ marĩa Danieli ekũrotaga namo rĩ nĩ marĩkũ? Nĩ maihinda rĩrĩa tũrĩ na maithirĩro rĩa mahinda. Mwathani arogocwo. Nonetio nginya maũndũ marĩa marĩ kuo ndagĩka ĩyo, marĩa magoka, marĩa marĩ kuo ndagĩka-inĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Aingĩra ihoya-inĩ rĩ, ahoya ihoya rĩhana atĩa? Ihoya rĩa mbere rĩ, Danieli, step ya mbere Danieli ekire atĩa? Ambire kũhera mehia na mawaganu make. Akĩhera mehia ma bũrũri, akĩhera mehia ma Mũisiraeli wothe. Agĩcoka rĩu agĩtana akiuga Mwathani, akĩheana ũhoro nĩgetha thikĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Akĩra Mwathani atĩrĩ, nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ ma waganu. Maitho maitũ nĩ monete nginya Jerusalemu ĩkĩanangĩka, na nĩ tũiguĩte na matũ maitũ mĩario ĩrĩa yaririo nĩ mũnabii Jeremia. Bwana asifiwe sana. Akĩaria maũndũ marĩa mothe meho na akĩgweta nginya kĩrumi. Ndamwĩrĩte nĩ tũgũthoma ũhoro wakĩo thĩinĩ wa Deuteronomy 28 no tondũ nĩ tũthomete rĩngĩ. Rekei twambe tũtige gũcoka na hau tũthiĩ na mbere tondũ nĩ twathomire. Ũngĩririkana kuma Danieli 3 nĩ tũthomete ũhoro wa Deuteronomy 28. Mwathani arogocwo. Ũguo Danieli agatũrehe agatũkinyia nginya haha kamũra-inĩ ga 17. Na rĩu ihoya rĩa kamũra-inĩ ga 17 nĩ Ngai arera athikĩrĩrie, etĩkĩre tu gũthikĩrĩria ihoya rĩu ahoya na ihoya rĩu ahoete. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, Ngai nĩ ekũmũthikĩrĩria kana ndekũmũthikĩrĩria ariũ na aithe witũ? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũmũthikĩrĩria kana ndekũmũthikĩrĩria? Tarekei tũthome kamũra-inĩ ga 17 na nĩ gũcokera tũracokera nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka 8. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũnyitaga na mũkaiga maũndũ maya mũno, na nĩngenaga mũno
nĩ rĩrĩa andũ marahũra thimũ makanjĩra nĩ ndaũkĩtwo mũno tondũ thimũ tareke ngwĩre ũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ ga thimũ ici citũ rĩ, ũngĩona thimũ ya gũkũ encourage nĩ gũkena ũkenaga, ũngĩona thimũ ya prayer request nĩ kũhoya ũhoyaga. Bwana asifiwe sana. Ũkaingĩra mahoya-inĩ. Ũguo nĩ tũkorwo twetereire thimũ mĩthemba ta ĩna kana ta ĩtatũ, ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩmwĩra nĩ ĩrĩkũ, na no twamũkagĩra cia kũrumwo, ũkarumwo wega ũhoreire no kĩra Ngai nĩ thengiũ, nawe ũkamenya kau nĩ kamũcere nĩ kapiraũ kaigĩrĩrwo metha-inĩ, ũgakarĩa ũkahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩ wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ihoya rĩa ndungata ĩno yaku. Nĩ ndakwĩrire haha nĩ eruta rĩu ta Danieli, nĩ aherire mehia ma kĩrĩndĩ, nĩ ahoire bũrũri, na rĩu nĩ arũgama na mũrũgamo wake na magũrũ make, netĩkĩra we nũ ũthamaki-inĩ wa Ngai, netĩkĩra we nĩ Danieli ũrĩa ũthurĩtwo na akamũrwo nĩ igũrũ rĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ona amenya ũguo netĩkĩra na agweta ũguo rĩ, nĩ gũthaithana arathaithana, wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ihoya rĩa ndungata ĩno yaku Danieli, wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ihoya rĩakwa Ngai, wĩtĩkĩre kũnjigua niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ngai wetĩkĩra gũthikĩrĩria maũndũ macio na kũigua maũndũ macio mothe ngwĩrĩte, na ũmenye rũgongo he andũ erĩte Ngai, ũmenye we nĩwe wamũrĩte itũũra rĩu rĩtuĩke itũũra itheru, Jerusalem. Nĩwe warĩtheretie, nĩwe warĩamũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ihoya rĩa ndungata ĩno yaku, we Ngai witũ, na ũigue mathaithana mayo, nĩgetha ũcoke gũtũma ũthiũ waku ũtherere gĩikaro gĩaku kĩamũre, o kĩu gĩtũire gĩkirĩte ihoru. Na ndagũthaitha wĩtĩkĩre gwĩka ũguo nĩ ũndũ waku kĩũmbe, we Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ihoya rĩrĩ rĩ thĩinĩ rĩu ningĩ nĩ rĩakinya gĩkĩro kĩngĩ, nĩ rĩakinya gĩkĩro kĩngĩ ihoya rĩrĩ rĩa Danieli. Na ngũhope nĩ ũrathiĩ ũgĩtaũkagwo ikinya gwa ikinya rĩa mahoya. Ikinya rĩa mbere rĩa mahoya rĩbatiĩ gũkorwo atĩa? Ikinya rĩa kerĩ rĩbatiĩ gũkorwo atĩa? Ikinya rĩa gatatũ rĩkoragwo rĩhana atĩa? Ikinya rĩa kana no ithuĩ tũthiaga twambĩrĩirie gwĩtambũra, Mwathani nĩ Bishop John Gĩthire nĩwe woka gũthaithanĩrĩra Esther Karanja. Mwathani arogocwo mũno. Mahoya nĩ marĩ marũngo na nĩ marĩ makinya, na nĩho ndamwĩrire tarĩ tũngĩtua kũhoera bũrũri, kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ ona Ngai arĩ kũigua mahoya ma bũrũri, ona marĩa manetanwo haha Kasarani, ona mangĩ metanĩtwo State House, nĩ mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ndikwenda kwaria macio ma State House, no nĩ kwenda kwaria ũhoro wa maya me haha Kasarani manetanwo. Gũtirĩ ciugo ciguĩkaga ũrĩa andũ maroiga, tondũ andũ metuaga othe nĩ arikĩru thiomi-inĩ, na thiomi ti njũru. Thiomi ti njũru, nĩ cia Roho Mũtheru. Rĩu ũgĩkoraga andũ matirĩ ũndũ maroiga na matiroimũkania ũndũ ũrĩa mathire. Ngai nĩ abataraga kũgweterwo ciugo iraiguĩka. Ngai nĩ abataraga kũgweterwo ciugo iragweteka. Bwana asifiwe sana. Tũu nĩ harĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe ũngenagia mũno. Angĩtũma ona igongona rĩa 3,000, 4, 2 ona rĩa 500, anjĩraga nĩ igongona kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ngĩenda ũndũ mũna na mũna. Agacihe rĩtwa. Ona ũgĩthiĩ mbere ya Ngai rĩ, Mwathani, ũyũ nĩ ũgĩ ũhete mũndũ.
nĩ harĩ angĩ mandĩkaga makĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 maraki 3 mũraini wa 10 ũkamenya ũcio arakwĩ horo wa 10%. Andũ nĩ mohigĩte mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũngĩaga kwĩra nĩ igongona rĩa ũndũ fulani, ĩno ti sacrifice, ĩno ti tithe, ĩno ti offering, nĩ igongona rĩakwa ndaruta tondũ nĩ ndoimagara na nĩ ndarĩheritwo, nĩ ndarĩgweta. Ũguo wagweta nĩguo igũrũ rĩiyũkagia na nĩguo cokagĩrio narĩo. Mwathani arogocwo. Danieli akĩgweta ciugo ciake rĩu eta Danieli, nigetha Ngai aririkane mũndũ ũrĩa gũthaithanaga rĩ, no ũrĩa gũthaithanagĩra Jerusalemu rĩ, itũra rĩrĩa nangĩkĩte na rĩanĩkĩte na rĩanangĩtwo mũno rĩ, na akiuga na gũtakĩrĩ kũndũ ũngĩ ta ũyũ Jerusalemu guothe. Nĩkĩ? Tondũ nginya Ngai ndakwĩrire nĩ matahĩtwo ta ũrĩa matahĩtwo ũmũthĩ, ta ũrĩa thĩnjĩri Ngai matahĩtwo ũmũthĩ nĩ maũndũ mambũkĩrĩra othe makerekera mwerekera-inĩ ũmwe, magatigithio kĩgongona kĩa Ngai, nĩ gũtahwo matahĩtwo makoima wega-inĩ wa Ngai. No ti othe, Ngai nĩ arĩ na matigari make. Mwathani arogocwo. Magatahwo toguo Jerusalemu yatahĩtwo na Jeremia akĩonio bũrũri wa kũraihu. Na nĩ tũrĩthiĩ tũkĩroraga rĩrĩ, na tũhoe Ngai atũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo. Tarĩu Jeremia nĩ kuonio nirio ũhoro wa itũra itheru Jerusalem, oneirio kũ? Na ndũkorie tũkũmenya atĩa, usiulize. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Danieli nake agĩthaithanĩra itũra rĩrĩ arũngie ha. To magongona ma Ngai nĩ macaranagia na nĩ manyitanaga. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Stefano akĩhũrwo na mahiga-rĩ, Saũlũ arũngie ha. Ndendo nyitithania maũndũ macio mothe tondũ Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Okay, Stefano nĩ ahũrwo na mahiga nĩ ona igũrũ rĩhingũkĩte nĩ ona riri wa Ngai nĩ atuĩkana Saũlũ akiumĩrwo nĩ ũtheri na mũtheri mũnene na mũgambo rĩ, wamumĩrĩire ha. Ndiĩ kana wanyitithania maũndũ macio. Ona gũtuĩka he mũndũ wĩ bũrũri ũmwe wa UK ranjire nĩ njaragia maũndũ maritũ mũno na me thĩiniĩ mũno, ti niĩ ndingĩhota kũmaria, itahotithĩtio kwaria nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ona ranjĩrire tiga onaga nĩ ndathoma Bible ndangĩnjĩtĩkia. Nĩngenaga mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga akaria, Bishop tiga nyonaga biũ ma nĩ Bible wathoma na ũgatwĩra tũthome, niĩ ndingĩtĩkia ũguo ũroiga. Tondũ maũndũ mangĩ matũ makwa matirĩ maigua, ona maitho makwa matirĩ meciria, no merorere ũndũ ta ũyũ gĩkĩka kana magĩkĩka. Ũtũmĩte nyende kiugo kĩa Ngai mũno. Na rĩkorwo nĩ tũkona Ngai tũthondekanage thũmbĩ tũkerana thondeka yakwa wega. Mwathani arogocwo. Nĩ ũnyitithanagia maũndũ, mũndũ arora kana hiya ndigwĩcirĩtie ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya na roho wa ũmenyo na roho wa ũgĩ umaga kiugo-inĩ gĩkĩ, ndumaga mabuku-inĩ mandĩkĩtwo nĩ mũndũ na ũgĩ wa mũndũ. Gĩkĩ nĩ kĩa Ngai kĩrĩkanĩro. Ici nĩ irio cia mũgendi. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ megiĩ ũrathi wa ihinda rĩrĩa tũrĩringithanagia ũhoro wa mũnabii Jeremia na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Danieli. Na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ gwĩtwo Sefania. O Sefania oiga atĩa? Okay, akiuga ũguo rĩ, tũkageria gwĩciria atĩrĩrĩ, oima ha? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ waigua raini ĩno ya 17 ihoya rĩu rĩa Danieli
Kigindo igwa nĩ rĩagĩa no tiganu na kuma Danieli 1 nginya rĩu hatukinyĩte. Tatara rĩrĩ laini icio ciothe 16 mũndũ no gũthaithana arathaithana, no gũthaithanĩrĩra arathaithanĩrĩra andũ, no kũhera arahera mehia na mawaganu, ona ndarĩ areneana we. Rĩu haha nĩho hakinya mũndũ ũkoiga atĩ nĩ nyingĩ mũno nginya ndazama gũzama. Rĩu haha nĩ erigwo, Mwathani arogocwo, maithori nĩ maitĩkire, ruo nĩ rũkĩrire, ruo nĩ rwakĩra haha, ruo nĩ rwaneneha mũno ariũ na ithe witũ. Ruo nĩ rwakĩra, na ruo rũrũ nĩ rũnene, nĩ ta rwambĩrĩria rĩu. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ nĩ rwambĩrĩria na nĩ rũritũ ariũ na ithe witũ. Na ndũgathake na mũndũ wakua bũrũri ũguo aũigĩrĩra cianda-inĩ ciake, oiga nĩ ngũhera mehia ma bũrũri ũyũ. Na Danieli arĩ wiki. No menye Danieli na mũndũ ũgwĩtwo Elijah, na nĩ mabuku mamwe marĩa manyitanĩte na ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio. Ũririkane ũhoro wa Elijah naguo nĩ ũcokeretwo thĩinĩ wa New Testament nĩ mũndũ ũgwĩtwo James. Ũngĩthoma thĩinĩ wa James 5 atĩ Elijah rĩ akĩrĩ mũndũ waciarĩtwo tondũ na ithuĩ tũciarĩtwo, na nĩ ahoire o kũhoya ndiĩ kana nĩ wanyita mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ mbura ndĩkoire na ndĩigana kura mĩaka 3 na mĩeri 6. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ twĩna hinya wa kũgĩa na mũhoere witũ na mwĩtĩkĩrie witũ na mwarĩrie witũ wa ciugo, nĩgetha rĩrĩ Ngai ũyũ atũthikĩrĩrie na atũigue. Tũtingĩkinya level-inĩ ya Roho Mũtheru na tũtingĩkinya level ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no nĩ tũgũtonya thĩinĩ na maũndũ mangĩ magaga kũhinga nĩ tondũ wa mũhũhũto wa mahoya. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa mahoya. Tau Saturday handũ twarĩ thoni wa my cousin ndathekagia mũthuri ũmwe mwĩtigĩri Ngai wĩtagwo Mũciri. Ngĩmwĩra niĩ na nĩ ndamwĩrĩte ũguo rĩngĩ nyonaga Mercedes ngahiũka nda. Ndaririkana mahoya morimũ ndahoete. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mahoya macio marĩ very serious. Tondũ ndathiĩte Arboretum ngathiĩ Karura na ngathiĩ Ngong rĩrĩa gũtathatĩte na gũtathahĩte. Na Ngai akajĩhokera kwambata Mount Kenya. Ngahoera ihoya rĩa ũrimũ nĩ ndamũgweteire hanini ari na ithe witũ. Ũguo rĩ rĩu twĩna mũndũ ũngĩ tũgaidi rĩ rĩu tũngĩgaidwo nĩ Roho, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kũrutwo nĩ mũndũ. Nĩ ndamwĩrire maũndũ macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmwo, na ngĩmũhe ũhoro wa mũndũ wetagwo Muhabasi kana Ethiopian eunuch ũrĩa woimĩrĩirwo ngari-inĩ yake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Philip, ateithĩtio mũno mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Agĩthiĩ agĩkora mũndũ wathomaga gĩkũnjo kĩa Isaia atĩ akirire ta kagondu karĩ mbere ya mũkamũri guoya. Akĩũrio nĩ Philip atĩrĩrĩ ũhoro ũcio kũthoma nĩ ũkũmenya wega. Nake mũndũ ũcio akĩmũhũkĩra akĩmũria atĩrĩrĩ ingĩkĩmenya atĩa ũhoro ũcio itathomithĩtio nĩ mũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmwo. Mwathani arogocwo mũno. Akĩmũhingũrĩra ngari yake mũrango akĩmwĩra ikara haha. Philip akĩambĩrĩria kũmũruta ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Magĩikũrũka magĩkinya handũ akĩmwĩra maĩ to wa maya. Rĩu tũtirĩ ũhoro wa ũbatithio-inĩ, tũrĩ ũhoro-inĩ wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkũbatara ũũgĩ wa Ngai, nĩ tũkũbatara kiugo gĩkĩ gĩtũtongorie na tũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũhote gũtaũkwo. Ona mĩhoere itũ rĩ ĩkorwo tũteithĩtio mũno nĩ Ngai na tũteithĩtio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũgĩe na ciugo cia kwĩra Ngai, cia gũthathaiya Ngai. Nĩ kũrĩ ciugo ngĩaria na igũrũ rĩtiambũrũrũke, na nĩ kũrĩ kiugo ngĩaria igũrũ rĩrĩa mbũrũrũke rĩo wao no ũcio watũnenehia. Tondũ ithuĩ nĩ tũnenehagia Ngai
twĩ no hinga thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nigetha tũiguĩke nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa Jesu Kristo arutanire ũhoro wa Afarisai na andĩki marũa hinga ici. Akiuga nĩ matungataga nigetha mathiĩ marũgame magomano-inĩ ma njĩra mageithagio nĩ andũ. Wĩ mwega bishopu? Ũrĩa nĩwe bishopu wa Theophilus. Ona warũgama handũ wona totarono ũkarũgama bara ũrutĩte mũtu ũguo nigetha andũ makuone. Ona wathiĩ ndũrĩ wakora ahunjia nĩ marĩ thĩna ũcio. Atĩ ona angĩũka mathiko kwanyu ona ikarĩte harĩa thutha aikaraga ikarĩte ndaikaragĩra gĩtĩ wega arore kana nĩ ekuonwo rĩu ndĩrĩtwo rĩ ngeithia andũ. Relax. Ũngĩenda gwĩtĩithia igũrũ rĩtingĩgũtĩithia. Ũngĩenda kwĩyambararia igũrũ rĩtingĩkwambararia. Nĩrĩehagĩrĩra kwĩyambararia kwa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Danieli akĩnyiha akĩikia na onoigaga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie Mwathani, nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ ithuĩ twanangĩte maathani maku 10. Mũi Ngai ndũkariganĩrwo, tũtikwenda kũnyitwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩa Musa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 28. Ndaroiga nĩ andũ aya mehĩtie na ngĩmũgwetera ũhoro wa mwĩtia mbia cia igoti na Mũfarisai. Tĩrĩu rĩ niĩ ndihana mũndũ ũrĩa nĩ mũũru na hĩndĩ ĩyo mwĩ mahoya-inĩ mwĩtia mbia cia igoti. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndihana mũndũ ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti. Niĩ ndoka haha gũkwĩra atĩrĩrĩ Mwathani ũyũ ndĩhingaga kerĩ kiumia na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ nginyaga kanitha tene na nĩ ndeithagia atumia ndigwa. Ngai arotũteithia. Nĩ njetereire kwamba kũigua ũrĩa andũ mekũruta ũhoro wa mahoya na Ngai ũndeithie kemarĩke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ihoya rĩ thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũrore nĩ raini ya kaigana Danieli egweta. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18 na tũthome Danieli kenda kwambĩrĩria 18 namba cia hau kĩanda nĩ 10:43. Nĩ tũtiriuga cia magũrũ-inĩ nĩ ndacenjia tũriuga cia hau kĩanda. Ona nyinyi nĩ mũracenjirie kĩwaru mũragĩta gĩthabai na mũtinorio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Haya 18. Ningĩ Ngai wakwa ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku. Mũndũ ũyũ arĩ o mathaithana-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ arathaithana rĩ ena ruo rũhana atĩa, maithori matari atĩa marĩa maraitĩka. Bwana asifiwe sana. Ningĩ Ngai wakwa ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku. Wĩtĩkĩre tu gũthikĩrĩria, ũthikĩrĩrie niĩ. Rĩu nĩ Danieli ũraria na ndiũĩ kana hau nĩ ũrataũkwo ngiuga rĩu nĩ Danieli ũraria. Nĩoimire kũhera-inĩ, nĩoimire umbũri-inĩ, nĩoire mũrigo na rĩu nĩ awĩiga thĩ, rĩu arenda kwaria na Ngai akĩũnengeranĩra harĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũthikĩrĩrie, ta thikĩrĩria ũigue na ũracũrie maitho maku. Nĩ nĩkĩ? Ngai amũrore one gũtubuyĩka gwake. Githĩ harĩa ndekwĩhurĩirie mũhu. Ngai one atĩrĩrĩ niĩ ndiretĩte Danieli mũhunyũku, ndiretĩte Danieli mũruru. Ahunyũka nĩkĩ? Ahunyũka nĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wake na mathaithana marĩa me thĩinĩ wake na maithori marĩa mũndũ ũyũ wa Ngai araita. Na nĩkĩo ndakũrire rĩrĩ nĩ ihoya tũrabatara gũthiĩ kahora to rĩ ruo na rĩ thĩna warĩo. No ruo rũrũ rwarĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Danieli. Na ruo rũrũ nĩ rwakinyagĩrĩra meciria-inĩ ma Danieli ngũciara rũkamũhutia mũno, ngoro yake ĩgatubuyĩka mũno.
ni tondu wa ku imagine athinjiri Ngai matahitwo makaingĩrio ũhoi-inĩ wa mĩhianano ota ũmũthĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ũmũthĩ atungatĩri Ngai matiratungatĩra Ngai, maratungatĩra nda ciao, na angĩ maratungatĩra thamaki nĩgetha mamakenie. Angĩ handũ ha kwĩrirĩria gwĩtanio na Jesu Kristo marerirĩria gwĩtanio na magavana. Nĩ njoine na MCA mũna, nĩ njoine na MCA wakona, nĩ njoine na gavana wakona, nĩ ndamũhũrĩra thimũ okaga haha ihenya towaini ũũ. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ ho athĩnjĩri Ngai tũkinyĩte ndĩrĩ ũmwe na kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa. Iyo nĩyo rebu ĩrĩa tũrĩ. Niĩ rĩ kuna itakĩeraga raini kwa gavana ng'ania ndieraga raini thia hĩtũkĩte arakĩmenya nũ ũroka no marakĩmenya nũ ũroka mũhunjia katarĩ mũndũ mũnene na hĩndĩ wathi kũhoya kabahasha ngathi gwĩtia kabahasha ga gũikĩrĩrio ũgũre ngari ya kanitha na rĩkorwo thire maru-inĩ wĩra igũrũ rĩhingũke nĩ tondũ wa indo cia kũrutĩra Ngai wĩra. Bwana asifiwe sana. Ati utege gũtũ gwaku ũthikĩrĩrie. Ta thikĩrĩria na ũracũrie maitho maku wĩrorere ũrĩa gwitũ gũkirĩte ihoru. Wĩrorere Ngai ũrĩa gwitũ gũkirĩte ihoru. Ona itũra rĩu rĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku tondũ tũtingĩeta gũkũrehera mathaithana macio nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maitũ ithuĩ ene magĩrĩire, no twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte. Ona kwendaga kuma na kĩndũ we no uimane ũthaithĩtwo ũguo. Ona kĩrĩa ũkuohete rĩ to wohore. Mũthamaki ũyũ akĩrĩ wa gũthaithwo. Ngai witũ akĩrĩ wa kũnenehio. Ngai witũ akĩrĩ wa kwambarario. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩnyiheria Ngai tarĩki ahũthĩra kiugo gĩkĩ akĩmenya ti mũrikawe, akĩmenya nĩ mũthamaki wa thamaki na akĩmenya nĩ mũnene wa nene. Nĩ ngũkwĩnyiheria, nĩ ngũkwambararia, nĩ ngũgũthaitha, nĩ ngũhera mehia ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ ngũhera mehia ma Jerusalemu ihoero, nĩ ngũhera mehia maya mothe. Mwathani arogocwo. Take tũcokere kamũra-inĩ ka 18. Ningĩ Ngai wakwa ndagũthaitha ũtege gũtũ gwaku ũthikĩrĩrie na ũracũrie maitho maku wĩrorere ũrĩa gwitũ gũkirĩte ihoru. Ona itũra rĩu rĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku tondũ tũtingĩeta gũkũrehera mathaithana macio nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maitũ ithuĩ ene magĩrĩire. Maũndũ maitũ ithuĩ kĩene matiagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. No twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte. Ngai aririkanio nĩ watha, Ngai aririkanio nĩ wotugi, Ngai aririkanio nĩehĩtire nĩ tondũ wa Isiraeli. Aririkanio mĩhĩtwa yake. Ngai ũcio nĩ kũgarũrũka agarũrũkaga agatiga gwĩka ũũru. Ngai nĩendaga kũririkanio. Nĩ ciĩranĩro ciaku Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haha rĩ kamũra-inĩ ka 19 rĩ nĩ ngwendaga gũkũruta ũndũ ũngĩ na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega na ũnyite tondũ tũrĩ o ihoya-inĩ rĩa Danieli. Haha nĩ harĩa andũ marũgamaga maturĩtie maru makoigĩrĩria mũno. We Mwathani tũthikĩrĩrie Ngai witũ. We Mwathani tuohere. Nĩ summarize, nĩ gũ summarize, ara summarize. Mwathani arogocwo. We Mwathani tuohere. We Mwathani tũtegere matũ maku. Ũtũtangĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ĩno nĩ thauti yoima, rĩu nĩ thauti yoima na thĩiniĩ. Thauti nditũ mũno. Ĩno nĩ natarĩ yo yatũmire gĩtĩ kĩa mũndũ mũthamaki wa thamaki ũkĩrĩrie gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. We Mwathani tũthikĩrĩrie nĩ kĩgũthũko. Rĩu Danieli no ngĩgeria kũmũkiria ndangĩkira. Na maya nĩ maithori. Bwana asifiwe sana.
we mwathani tuthikiririe, we mwathani tuohere, ni twatua matua mega na marumu makuma waganu-ini, makuma cioho-ini ici, makuma irumi-ini ici cia Deuteronomy 28. ni tuima mwathani, na gutiri uru ukoneka ta ucio Jerusalemu hindi ingi gutuike ati athinjiri Ngai ni matahwo. Mwathani arogocwo. Agithii na mbere na kugiriria akiuga ndukagonderere we Ngai wakwa, ndaguthaitha uguo ni undu wa ritwa riaku we mwene, tondu itura riu riaku ritanitio na ritwa riaku, ona andu aku magetanio nario. Na niho tukinya tukoiga thiini wa ritwa riaku itheru, thiini wa ritwa ria muruguo Jesu Kristo, na thiini wa Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ihoya ria andu a Ngai niririkagirira uguo. Tathikiriria uria Danieli aroiga ati ndukagonderere we Ngai wakwa, ndukae kugonderera, ndukae gutigithiria kuohora. Tondu no athii kwihora uguo aririkana waganu uria wikuria na thinjiri Ngai arutia magongona ni matahiro atige kuohora. Danieli aramwira ndukagonderere mwathani, ndugatigithirie, ndukagonderere, ndukagutare undu-ini ucio wa kuohora thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ari na rithe witu, na Ngai witu ni muiguatha. Bwana asifiwe sana. Ndukagonderere we Ngai wakwa. Riu ni Danieli uraria, ni recognize ari Ngai wake. Twaragio uhoro wa Ngai wa Isaac, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaac, Ngai wa Ibrahimu. Danieli ni declare uyu ni Ngai wake. Bwana asifiwe. Ni ihinda ikinyu tuthikirie uhoro wa Ngai witu ta mundu gwitwo Danieli. Ndukagonderere we Ngai wakwa, ndaguthaitha uguo ni undu wa ritwa riaku we mwene. Ndikani mwata ukwa andu a Ngai mutige ameni akorwo tukiri o hamwe na ndaitwo ni mata, tondu itura riu riaku ritanitio na ritwa riaku, ona andu aku magetanio nario. Semeni amen. Ndukagonderere we Ngai wakwa, hau kururira ndaguthaitha uguo ni undu wa ritwa riaku we mwene, tondu itura riu riaku ritanitio na ritwa riaku, ona andu aku magetanio nario. Itura riri ritanitio na andu atheru, ritanitio na andu aku mwathani. Ndukae kugonderera ngiriraga maithori, ndukae kugonderera ngiguthaithaga mwathani, ndukae kugonderera we Ngai wakwa. Danieli ni adikire uyu ni Ngai wake. Riu handu amezama sana, elefo-ini ya iguru mahoya-ini muno, nerefo atangikinyirika nginya ni ndai muno. Refo eno mundu ndakinyirikaga ni Saitani, reke indemwire. Nerefo eno ikinyaga mundu uhitukite kigeranio-ini kiritu muno, na ni Ngai witu ni ekundeithia muno, na ni ekunjihokera wira uyu ihinda riri ekunjihokera. Ndimuthomithie uhoro wa maundu matatu maria matumaga kigeranio kiria mundu ageragio akahituka gigatuma Ngai amuthikiririe. Tondu uririkane imete kigeranio-ini kiriku muthuri uyu ugwitwo Danieli, no ririkane ahitukiire moko-ini ma athamaki aigana. Ahitukiire moko-ini ma muthamaki Nebukadnezari, ahitukiire moko-ini ma muriu wa Nebukadnezari ugwitwo Belizazari na Dario, no thamaki-ini uyu riu ari ni wa Dario. Bwana asifiwe sana. Muthamaki matatu na ona mundu uria mari ndugu na Danieli hanini ni muthamaki wetagwo Dario. Dario ni andikagi ona ni amwiraga ikiri maria miruthi, we githiru tia thomira na hare githiru arikana Danieli 6. Danieli tiga kumaka, ucio ni watho wa State House. Ngai ucio witikitie ri ni eguguteithia, ni egutuma muraika iriba-ini riu ria miruthi. Hallelujah. Areka undu ucio ni tondu ni watho.
na nĩ watho ahengĩcirwo harĩa nĩ andũ igana rĩa 20 okorwo nĩ ũkũririkana ũrĩa nĩ tũthomete ũhoro ũcio wega. Bwana asifiwe sana. Andũ igana rĩa 20 na agĩthurwo gatagatĩ-inĩ ka igana rĩa 20 agĩthurwo mũndũ wa gatatũ akĩambĩrĩria gũthiĩrwo. Githĩ tiguo twathomire? Na mũthamaki agĩkorwo na ngungo. Gwĩciria no ta ũrĩa athamaki mathiaga kuonwo na hitho ũmũthĩ ũyũ. Akĩrwo na rĩu rĩ, nĩ ũtũgĩrĩte mũno matũũra-inĩ mothe, tũrenda ũtue itua na wandĩke watho ũyũ no cinĩrĩrwo na ũhũrwo mũhũri. Mũndũ wothe ũtegũkũinamĩrĩra ihinda rĩa thikũ 30 mũthamaki ũcio aikio irima rĩa mĩrũthi. Na nĩ Danieli wategagwo tondũ nĩ kwamenyekaga na harĩa kĩanda ũmenya harĩa kamũra-inĩ ga 6 chapter 6 nĩ moigĩte Danieli twenda kũmũnyita no tũmũnyitũkĩirio ũhoro-inĩ wa ngai ici ciake. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ harĩ igeranio ahĩtũkĩte nditũ. Uguo rebo-inĩ ĩno arĩa ihoya nĩ Ngai ũmĩkinyĩtie na amĩkinyĩtie rebo-inĩ ĩno onake Danieli nĩ etĩkĩrĩte gũkinya. Na etĩkĩrĩte gũkinya rebo-inĩ ĩyo haha eihoya-inĩ ndangĩatakwo nĩ Saitani. No thikĩrĩrie wega na ũnyite. Taririkana Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 3. Agendire mbere ya Jehova nake Saitani akĩmũgendera. Arĩ rebo ĩrĩkũ? Tiga nĩ igũrũ rĩa mwarĩrĩirie na rĩa mũteteire rĩ. Rĩkiuga githĩ ũyũ ti Joshua? Githĩ gĩkĩ ti gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ? We araika makĩrwo ihenya mamwaũre tũkuo twĩ magigi tũu Saitani amũcukagĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ rebels cia mahoya na itirĩ ithako na itirĩ itherũ. Itirĩ ithako na itirĩ itherũ. Ti mahoya marĩa tũhoyagĩrwo ma kĩrĩndĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Atĩrĩu nĩ tũkũhoerwo nĩ nyina wa Waithĩ wa Gladys Waithĩ mahoya ma kĩrĩndĩ. We Ngai ũririkane kĩrĩndĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ ũkĩririkane Mwathani. Ona ndũraheo time ya kwĩitũrũra na kwĩtwara mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũraheo ihinda rĩaku rĩa gwĩthaithanĩrĩra tondũ wĩtĩkĩtie no ũthire gũthaithanĩrĩrwo. Ona kĩrĩkanĩro ndũheagwo ihinda rĩa gwĩthomera. No ũthomeirwo nĩ bishop waku Bishop John Gĩthiri. Ti athoma nĩ ũguo kama bishop amesoma. Wewe nĩ ihinda rĩa kwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 19 we Mwathani tũthikĩrĩrie. We Mwathani tuohere. We Mwathani tũtegere matũ maku. Ũtũtangĩkĩre Mwathani. Tũtangĩkĩre tu Baba. Ndũkagonderere we Ngai wakwa. Ndagũthaitha ũguo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku we mwene. Tondũ itũũra rĩu rĩaku rĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ona andũ aku magetanio narĩo. Itũũra rĩrĩ Mwathani rĩtanĩtio nawe. Itũũra rĩrĩ Mwathani rĩna andũ aku. Andũ a gĩtĩo. Andũ arathimire. Andũ metanagio na Ngai wa Isiraeli. Nĩ andũ a bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 20. Na rĩrĩ rĩrĩa ndaragia ũguo ngĩhoyaga na ngiumbũraga mehia makwa ona ma andũ aitũ. Nona ndaratiga andũ aitũ a Isiraeli. Ona ngĩthaithaga Jehova Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre kĩa Ngai wakwa rĩ. Mwathani arogocwo. 21. O hĩndĩ ĩyo ndahoyaga
ngĩoyagia mĩromo yakwa nĩguo ndonire mũndũ ũcio ti Jibiraeli agĩũka. Agĩũka harĩ niĩ ombũkĩte na ihenya. Haha thikĩrĩrie mũno. Na nowe ndonete rĩngĩ na kĩoneki. Nake agĩgĩũka agĩthengerera harĩ niĩ o ta ihinda rĩrĩa ihaki rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo. Ihinda ta rĩrĩa ihaki rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo nĩ ta ihinda rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ ta ihinda rĩa igongona rĩa hwaĩ-inĩ. Ũguo time ĩyo nĩ tayo mũndũ ũgwĩtwo Jibiraeli igũrũ rĩa iguire ihoya rĩu akĩũmbũka agĩũka ihenya. Na nĩho ndakwĩra haha mũndũ ndahutĩkaga harĩa makinyanĩtie na Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Haha mũndũ ndahutĩkaga agĩthengerera harĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli. Bwana asifiwe sana. Athengerera harĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli o ta ihinda rĩrĩa ihaki rĩa hwaĩ-inĩ rĩrutagwo. Akĩmwĩrorera agĩcoka akĩambĩrĩria kũmwarĩria. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũkinyie hau tũtikae gũtũgatũga tondũ wa mathaa maitũ. Amen. Na rũciũ rĩ tũgacoka ona haha Ngai atwĩtĩkĩria na atwĩhokera kamũra-inĩ ga 21 mũgendi wa 20 rĩ tũhota kwambĩrĩria 20 rĩ nĩho tũkambĩrĩria. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei tũtue matua mega na marumu ma kũmathia Ngai witũ. Tũtue matua mega na marumu. Ona ũmũthĩ Ngai nĩetagwo Ngai wa Danieli. Ngai wa Danieli nĩ Ngai. Etirwo Ngai wa Isiraeli. Ngai wa Ibrahimu. Amen. Bwana asifiwe sana. Tũtue matua tũkinye revo-inĩ ĩno ya gũtũma nginya araika moke mombũkĩte mathengerere harĩa tũrĩ. Ũririkane nginya na Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩ araika mokire ihenya nĩ ũndũ mũthĩnjĩri. Na nĩ tũkamenya atĩrĩrĩ tũkuo tũu Joshua cukagĩrwo twarĩ tũrĩkũ. Ndirikane ũrĩa weciria ũhoro wa tuo tũkuo tũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ nĩ mũthugi. Araika makĩambũrũrũka magĩikũrũka ihenya gũthiĩ gũthara Joshua. Githi ũyũ tamaka, githi ũyũ ti Joshua. Tarora Jibiraeli nake wona oka ihenya rĩrĩkũ harĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli. Ombũkĩte ihenya. Igũrũ rĩtithakaga na andũ arĩa athingu nĩ kũmaheithia rĩmaheithagia gĩtĩo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthakaga na igũrũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthakaga na Ngai witũ. Ngai arotũteithia tũtige itherũ na wĩra ũyũ wa Ngai na tũtige itherũ na ũtungata ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ ũyũ nĩ Joshua gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ na Saitani ũkĩte haha rĩu atĩ na thitango ciake. Rebu ĩyo yeherithio hĩndĩ ĩyo ethengire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũndũ wothe uma na ibataro Ngai amũririkane na amũhotanĩre ibataro rĩothe rĩrĩ rĩa mũrimũ rĩrĩ rĩa wĩra Ngai akũririkane na akũhotanĩre. As long as nĩ wandĩkire ibataro rĩaku woro-inĩ na watũma thimũ-inĩ yakwa nĩ ikinyu na rĩ harĩa rĩagĩrĩire.
Bwana asifiwe sana. Ngai amwike maundu manene na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrũgamĩte na wĩra ũyũ wa Ngai, ũgatũma sadaka yaku, ugatuma gĩcunjĩ gĩaku. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũciũ thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata